Thutha wa nditimurano cia ihinda gatagati ka huraniri 18 kiama kia UDA Kandara, Chege Njuguna niwe ũkũrirũkia bendera ya kiama kia UDA thutha wa kuhotana na kura 7,826 akiumwo thutha ni Titus Njau ũrĩa ũrarĩ na kura 5,335. Njuguna Chege ambaye alikuwa mshindi wa huu uchaguzi alipata kura 7,826 akifuatiwa kwa karibu na Mbuchu Titus Njau ambaye alipata kura 5,335. Andũ a Kandara nĩo maheire certificate ĩno na ndĩmacokerie ngatho mũno cia mwanya mũno ndĩkũnjĩtĩkĩra na ndĩmacokerie ngatho mũno makĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kandara tũracindanaga kũrĩa kĩharo rĩrĩa andũ a Kandara marendeirio guoya na ningĩ rĩrĩa menderia hope andũ a Kandara nĩ mararegire guoya na maroya hope na hope yo nĩ njega tondũ hope yo nĩ gũtwara Kandara na mbere. Wa gatatu ararĩ Stephen Mwaura na kura 4,414, wa kana James Kamau na kura 2,191, nake Waithera Mũithĩrania wa gatano na kura 1,267. Na watatu alikuwa Mwaura Stephen Mburu engineer ambaye alipata kura 4,414. Kinuthia Gachara ari wa gatandatu na kura 1,154, nake wa mũgwanja ararĩ injini na kura 1,101. Ahũranĩri othe mararĩ 18 no acio angĩ mũgwanja gũtirĩ ona ũmwe ũrakinyirie kura 1,000 na kura iria ciothe iraikirio nĩ 30,000. We have our winning candidate, Mr. Ndongo Chege, who won the elections in a very free and fair manner, and we are happy to say that the aspirants accepted Njuguna Chege as the winning candidate for the UDA party. Chege Njuguna rĩu atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na ahũranĩri angĩ gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 5 Januari ya mwaka mwerũ nĩguo aikari a Kandara mamenye nũ ũgatuĩka mũmbunge wao thutha wa Alice Wahome gũthukĩrwo gĩturwa kĩa minista wa maĩ. Gũkĩrĩ na andũ angĩ meyumĩrĩtie na no nginya tũkĩthiĩ na mbere na kwenderia andũ a Kandara kĩoneki gitũ na nĩ tũkũnyita process yo na njĩra ya ũritũ nĩgetha mweri 5 Januari tũkagĩa na hotani tondũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nakuo kaunti ya Garissa, Eden Duale ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Garissa Township mbere ya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa ministry ya ũgitĩri augĩte aranyita mbaru retired Decol Mohammed kũrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ atongoria ikĩro ngũrani, Duale erĩte mũingĩ wa Garissa Township kũnyitĩrĩra Mohammed ũrĩa makoretwo mamũnyitĩrĩire ihinda rĩu akoretwo arĩ mũmbunge wao. Mimi nawaambia wakazi wa Garissa ambayo wamenichagua katika mara 4 na katika vyama ambaye tulikuwa na mheshimiwa rais, hii kiti tafadhali mujenge mheshimiwa Deko. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Bas.